Atere tware Jehova wa Ibrahimu niritheru nama na niriamure nerire musauge ritikana agwetwo ni mundu wina itheru tondu ri hinya ora ria mo iguire na matu na makiono ti wa Jehova andu acio matiagunĩkire mekire ũrĩa ndwerirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ rĩtheru nama na nĩ rĩamũre nyerire Musa auge rĩtikana agwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Hallelujah. Praise the Lord. Mary Grace Official. I'm here. God is good all the time. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtheru na nĩ rĩamũre. Na nĩguo mararĩ gweta na itherũ. Andũ nĩ matuĩkĩte a kũgweta rĩtwa rĩa Jehova na itherũ. Andũ nĩ marathaka na Ngai. Ũragweta rĩtwa rĩa Jehova na itherũ na nĩ ũramenya mĩtugo yaku na nĩ ũramenya nĩ kũhenania ũrahenania nĩkĩ. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre. Andũ nĩ matige gũthaka na Ngai na nĩkĩo Ngai arakarĩte. Kuna kitabu tutasoma hapa. Ingia hapo kwa Mary Grace Official, comment, subscribe. God is good all the time. Leo tuko Nehemia. Tuko Nehemia 2 ndio tunasoma. Nehemia 2 verse 18 na kitabu ni kitabu cha Kiswahili. God is good all the time. Ibusikia neno la Bwana. Na baada yao nimesoma wapi? Nimekosea. Nehemia 2 verse 18 nilikuwa nimekosea hapo. Sorry. Nikawaelezea habari ya mkono wa Mungu wangu alivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliye. Haleluya. Nikawaelezea habari ya mkono wa Mungu wangu alivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo jema. Unasikia? Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo jema. Praise the Lord. Hii ni kitabu ya Nehemia. Na kujua Nehemia alijengea Bwana madhabahu, alijengea Bwana madhabahu ya Mungu, kanisa la Bwana. Haya, hebu tuende kwa Kikuyu tujione vile Nehemia. Nikiongea sasa na Kikuyu, mnajua Nehemia alikuwa amejitolea kujenga nyumba ya Bwana. Nehemia alikuwa na mahadui. Hebu tusikie Nehemia ri ati kiria giatumire Nehemia arikie ruthingo. Tugitaura kiria kiarikire Nehemia arikie ruthingo na ihenya muno ni gukorwo guoko kwa Ngai kwari iguru riake. Ndakwira atiriri murata wakwa, ni kuri na moko mabararite, ni kuri na moko mabararite makunine.
nĩ kũrĩ na moko mambararĩte makũnine no guoko kwa Ngai gwa ũtugi kũratuĩka gwa gũgũteithia ona mbara ĩngĩneneha atĩa ona mbara ĩngĩneneha atĩa no nginya ũhotane Nehemia nĩakĩire Ngai kĩgongona nacio thũ ciake nĩ ciamũnyarira no guoko kwa Ngai mkono wa Bwana ilisimama na Nehemia hata mahadui vile walijitolea hata mahadui wakisimama mkono wa Bwana ndio ulisaidia Nehemia ndakwĩra atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ Mwathani ndahoya guoko gwaku kwa ũtugi kũgĩa igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa grace yaku Ngai ugai ameni guoko kwa Ngai kũrogĩa igũrũ rĩaku atĩ ona mangĩgeria atĩa matigũkũhota tondũ wĩ mũnyitĩrĩre nĩ guoko kwa Ngai o ta ũrĩa Nehemia anyitĩrĩirwo tondu angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũreka rĩ angĩkorwo nĩ maũndũ maku mega ũreka ti kũiya ũraiya rĩ guoko kwa Ngai gũkĩa gũkũnyitĩrĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ mũtũrĩre ũretha rĩ nĩ mũtũrĩre waku ũretha nĩgetha ũrute kĩbarũa gĩaku nĩgetha wone harĩa ũkarĩa rĩ wone kĩrĩa ũkarĩa rũciũ rĩ wone kĩrĩa ciana ikũrĩa rĩ thũ ciaku cingĩgĩtuĩka nĩ ikũingĩrĩra wĩra waku atĩa nduire Ngai arũgame nawe na guoko kwa Ngai gũkũrũgamĩrĩre atĩ na Mwathani ndahoya guoko gwaku kwa ũtugi kũgĩa igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa grace yaku Ngai kũgĩa igũrũ ritũ twerirwo tũrĩage cia mĩnoga na thigino ndakwĩra atĩrĩrĩ ndugu yangu dada yangu ndũgakenerere kĩndũ kĩu gĩa tũhũrona usifurahie kitu ya bure usifurahie ati mtu analala usifurahie mwenye unaona analala na anakula na anakunywa hujui anatoa pesa wapi dada yangu ndugu yangu kuna mambo mingi sana imefanyika mkikaa hivi mjifikirie mnajashindwa nani anakaaga tu kwa nyumba kazi yake ni kurara anatoa pesa wapi you don't know hujui mambo ni mengi shukuru Bwana abia Mungu asanti juu wewe unakula jasho yako unachoka unakula kitu imebarikiwa na Mungu chenye unakula Mungu amebariki chenye unakula Mungu anabariki mikono yetu sisi tunatafuta na hata adui akikuja kuingilia juu ya wivu Mungu hata kubari ate ona thũ ciaku cioka kũingĩrĩra wĩra waku ate thũ ciaku cioka kũingĩrĩra wĩra waku ũrĩa ũraruta wa Ngai rekereria Ngai guoko kwa Jehova nĩ guoko kwĩna hinya nĩ guoko kũnene guoko kwa Jehova reke inde kĩmwĩre guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ-inĩ mothe marũgamaga huho na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kũu kwa Jehova andũ aitũ guoko kwa Jehova nĩguo ndĩramwĩra kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga huho na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kũu kwa Jehova o ta ũguo nĩguo Ngai arũgamagia maũndũ mothe moru akarũgamia mogwati mothe akarũgamia mĩtino yothe guoko kwa Jehova nĩ guoko kwĩna hinya koguo rĩ ndũgetange ona ndũkamake Jehova ena guoko kũnene nĩ akũnyitĩrĩire ngoro-inĩ yaku nĩ akũnyitĩrĩire ihuhũkanio icio iroka gũkũhuhũkania iũndũ ũkona iũndũ nĩ iragũkora nake Ngai akĩrĩho Ngai atagĩtiganagĩria wake mwĩhokeku Ngai ndatiganagĩria wake mwĩhokeku ningĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ Nehemia gĩgakorwo nĩ maya mothe rĩ nĩ kuonania harĩ kĩndũ gĩthĩinĩ wake Nehemia gĩgakorwo nĩ maya mothe guoko kwa Jehova kũkamũrũgamĩrĩra gwĩ thũ ciake rĩ nĩ kuonania atĩ mũtĩ ũrĩ matunda nĩguo wĩikagĩrio mahiga
muti uri matunda niguo wikagirio mahiga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Guoko kwa Jehova niguo gukurugamirira. Dada, ndugu, tamenyai Ngai ni atwendete, na Ngai ni endete mundu wothe uramuhoya. Ngai ndatiganagiria mundu wake mwihokeku. Mungu hawezi achilia mtu wake. Mungu hawezi achilia mtu wake. Hata ikikuja mambo mazito aje, Mungu ako nawe. Hawezi akakuachilia. Hakuachilia Nehemia. Nehemia alimaliza kanisa la Bwana. Alifanya kazi ya Bwana juu ya mkono wa Mungu. Usijali. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Yakikuja mambo ikikuja hapa na hapa, unasikia hapa na hapa, ujue wewe uko na nguvu. You are winner. You are winner in the name of Jesus Christ. Utafaulu. Utafaulu na utaenda bari. Kwera wone Gikuyu muti uri matunda niguo wikagirio mahiga. Ona Saũlũ okĩrĩire Daudi, no ndagiririe atuĩke mũthamaki. Kĩrĩa gĩgĩaku Ngai arokũhe, kĩrĩa gĩgĩaku Ngai arokũhe. Ona ũngĩgerera marĩkũ, ona wone marĩkũ, thoma ibuku rĩu rĩa Nehemia 2 mũhari wa 18. Wona wathoma ibuku rĩu, wĩigua ũhoro wa Ngai. Wone uria Ngai akagira ndungata ciake. Wone uria Ngai akagira ndungata ciake. No gacoka ukera Ngai atiriri. Thĩinĩ wa thaburi ukera Ngai atiriri. Arathime wĩra wa moko maku. Zaburi 37 verse 25. Irakwĩra atiriri. Nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Just imagine, hakuna siku utaumwa na shida, urare njaa, ukose ya kukula. Mungu wako na wewe. Amini Mungu. Kuwa na imani. Kuna kitu tunahitaji ya imani. Hata ikikuja majaribu gani, hata ukiona depression inakukujia, ukiona magonjwa, ukisikia kichwa inauma, ukisikia ati unasikia ati high blood pressure, yote kemea in the name of Jesus Christ. Yawezekana kwa Mungu. Yawezekana kwa Mungu. Dada zangu, ndugu zangu, majaribu iko kwa watu wa Mungu. Unafikiria nani anajaribiwa? Majaribu inakujaga kwa mwenye anaonekana ako ndani, mwenye ameigiana na Mungu kabisa, mwenye anaonekana ameigiana na Mungu. Hebu kumbuka Ayubu. Ayubu juu alikuwa anaonekana yeye anatumikia Mungu sana, na alionekana mpaka na shetani anaenda kuomba ruhusa. Just imagine Ayubu alimaliziwa kila kitu mpaka watoto wake. Ayubu kiugo kiria augire, Mwathani wajiarire njaga. Mwathani wajiarire njaga, na ndiarĩ kĩndũ onake. Ayubu mwene. Ayubu ni ageririo. No reke ngwĩre, nginya ngoma hoyage rũtha. Augage atiriri, no mũndũ ũmwe tu ndona kũu mũthingu mũno ĩ. Ũretua mũthingu mũno ĩ. Kotangĩhe rũtha ngamũgerie. No nĩ matondu ni ageririo, Ayubu ndahotekire. Arugamire na kiugo kiu. O kiugo kiria kimwe tu Daudi augire. Daudi augire atia? Ngwenda kugwa moko-ini maku. Ngwenda kugwa moko-ini maku. Ayubu arugamire na kiugo kimwe tu, akigwa moko-ini ma Ngai. Na arikorwo Ngai witu atuiguira tha, tutikahotwo na tutingihoteka. Turore guoko kuu kwa Jehova. Tuangalie hiyo mkono ya Mungu. Uangalie mkono. Uangalie hiyo mkono wa Mungu. Mkono ya Mungu ni mkono mkubwa sana. Unakemea maspiriti mabaya, unamekemea mashetani, unakemea mapepo. Na nitakwambia ufurahie Mungu juu akukula jacho yako. Unakula chenye haijaraniwa. Wachana na mtu kama analala, anajua vile anaongea na Mungu. Anajua chenye anakula vile watabiana na Mungu baadaye. Usikae kama mtu.
Hii mikono Mungu amekupatia, fanya kazi, ukule kitu chenye kimebarikiwa. Praise the Lord, guys. Mundu ni aria thigino yake. Twerirwo turiage cia minoga na thigino, na riria urakoma uriage cia tuhu. Ona riria urona mundu akomete akiria cia tuhu, urona no mbeca arona. Tigana na mundu ucio, weta wirutira wira waku. Ona gutire ciara ici twina cio itigananaga. Ndungimenya atiriri mundu ucio araruta mbeca ku. Mundu ucio tondu aturaga torori, ariaga kina nyuaga ki. Akona mabiashara yake ya kurara, kuna mahali anatoa. Kama sio za baraka, kama ni za werere, sietagwo cia werere. Kana ni cia ni maundu-ini maria makiingiritwo maraingirwo. Tigana na mundu. Ambia Mungu, wacha nifanye kazi na mikono yangu. Juu hiyo ya kukura kama umerara, unakura kitu na ujui chenye unatumiwa inatoka wapi. Ujui huyo mtu kama baadaye atakutoa sacrifice, atakuwa baadaye maybe uwe wazimu, baadaye maybe upate magonjwa ingine, mashida ingine ikupate juu wewe ulirara unategemea pesa za bure. Praise the Lord. Jeraga Ngai atiriri, ahe ugita wa Suraimani, ngakuranaga maundu, ngakorwo ngithoma maundu ngeyuria atiriri, mundu ucio tondu atindaga torori arutaga ku. Ngauga, this is not my business. Garora iguru ngera Ngai Mwathani, reke ndute wirai. Ndie thigino yakwa, wacha nikure jijacho yangu. Baraka za Mungu zitanikujia. Juu Mungu anajua mimi siibi mtu, sikuli kitu ya mtu, na kura jacho yangu. Praise the Lord, guys. Guoko kwa Jehova. Guoko kwa Jehova. Guturuirire. Haria turetha, haria turathi, tukarigicerio na thakame ya Jesu. Juu hii maisha inataka mwenye anaomba. Hii maisha inataka mwenye anaona Mungu. Ona mbere. Hoya ugita wa Suraimani. Hoya ugita wa Suraimani. Tondu Suraimani ahoire ugi. Praise the Lord. Guoko kwa Jehova. Ndamwira ati guoko kwa Jehova. Kwi wira-ini maundu-ini mothe. Marugamaga huho na makumbi ikarugama ciathikire guoko kuu kwa Jehova. Neno la Bwana ndilo hilo. Neno la Bwana ndilo hilo. Tufurahie neno la Bwana. Nimesema asante. Praise the Lord. Thank you, guys. Ate kuna baraka pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna furaha pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, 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 ni Bwana wa mabwana. Ati ninasema nimo ndani ya Yesu na burudika. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Hata wanichengenya mimi sijari. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Hata wanidharau mimi sijari. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Hata wanidharau mimi sijari, nimo ndani ya Yesu na burudika. Ngai arotuteithia tukule jacho yetu. Mungu atusaidie tukule jacho yetu. Usifurahie kitu cha bure, baadaye utaumia na utalia machozi na wewe ndio umejiletea laana. Hii dunia hakuna kitu ya bure. Mungu wetu atusaidie. Oh guys, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I love you. Comment, subscribe, Mary Grace Official. Comment and subscribe. I love you. I love you.